them. So the issues of the roads within the town, they are those that the county had initially done. We have been able to support in improving them in terms of how they look, but also we've been able to do new tarmac. Actually, within the town, more than 25 kilometers of tarmac has been done over the last 2 months as part of preparation for these celebrations. You realize the celebrations ends tomorrow, but the roads remain, the stadium remain. If you were here 2, 3 months ago, that was a greenfield. It was pure dust with a lot of sand. Today, that has completely changed. So in terms of what is outstanding is the roofing for the stadium, which is at about 60% done. We'll have to do the running track, the tartan, which will be installed soon after the celebrations. And this will be for the good of the people of Wajir, who also love football and sports generally. Thank you. Yes. Are there any visitors coming, representatives from the other states or heads of state in government? We expect a number of dignitaries to come. I will not speak to the specifics of who is coming or who is not coming, but you remember Kenya hosts a number of dignitaries, including ambassadors that represent various nations. All these dignitaries are expected to be here for the celebrations, and we have made all the necessary arrangements to make sure that they are comfortable and they also participate with the rest of the country in celebrating Madaraka. Thank you. Ũcio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo agĩtarĩria ũrĩa meharĩria marathiĩ na mbere na amwe a ageni arĩa magakorwo magĩkinya kĩharo-inĩ kĩa Wajir mũthenya wa rũciũ kũnyitanĩra na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka. Ririkana thigũkũ ĩyo nĩ ta ikoragwo inyitanĩte na thigũkũ ya Jamhuri ĩrĩa tũkũngũagĩra tarĩki 12 mweri wa Dithemba. Rĩu tũgũtware oro kũu Wajir na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui atũmenyithie ũrĩa meharĩria makinyĩte kũrĩa mambura macio magakorwo magĩtabanĩrio mũthenya wa rũciũ. Njenga, angĩkorwo nĩ watũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie ũrĩa meharĩria makinyĩte mwena ũcio ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩamũkĩra arĩa magakorwo magĩkinyia kũrĩa Wajir hĩndĩ ya mambura ma Madaraka. Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV uranyamukira ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti namba 8, kaunti ya Wajir, na twĩ kĩharo-inĩ kĩa Wajir kĩrĩa nĩ hĩndĩ rĩu mĩhang'o ya gũkĩharĩrĩria nĩguo mũthenya wa rũciũ mambura ma Daraka magagĩkorwo magĩtabanio kĩharo kĩrĩa kĩmakĩtie aikari a gũkũ na njĩra nene, amu gĩakĩtwo thĩinĩ wa thĩ wa mĩeri 3, na nĩ kĩharo maraiga atĩ matirĩ mona kĩharo ta gĩkĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gĩothe kĩa North Eastern, kuona nĩkĩo kĩharo kĩrĩa rĩu kĩnene mũno, ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ũkĩarahũra mathako matiganĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ twakorwo tũgĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte taũni ĩno ya Wajir, na kĩrĩa ingĩra mwĩroreri nĩ atĩ ũgitĩri wĩ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria, kuona kwĩna maabithaa mena uniformu na angĩ matarĩ, kuona gĩtaro gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria tũkoragwo tũkĩona kĩna ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩtiganĩte makĩria wathiĩ ũguo tũrathiĩ na kũrĩ ũguo mwena wa Mandera, na kũrĩa nĩ kĩndũ kuma mathaa 9 kuma haha, oro ũndũ ũmwe na mwena wa Garissa, na kũthiĩ na barabara turona nĩ kuma mathaa 6. Koguo twĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ga mwena wa Somalia na oro ũndũ ũmwe na kũrĩa ũguo mwena wa Garissa. Aikari magĩtwĩra gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ ma rũhonge rwa maabithaa a borithi, makiuga gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na ũgitĩri gũkĩringithanio na mĩena ĩrĩa ĩngĩ. Makiuga nĩkĩo gũtongoretie, amu maabithaa a borithi mekuo kwa ũingĩ, oro ũndũ ũmwe na gwakwo gwa ceceni cia borithi, na oho kuona kĩharo kĩa ndege kĩa Wajir kĩrĩ o haha ũguo makinya manini kana kilomita nini kuma haha. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa marerĩkana nĩkĩo gũkũ gũtambũrĩtwo na gũgakorwo gũkĩrĩkana nĩ gũtongoretie thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ hoka nĩ thayũ na mũno makĩria gũkorwo kwĩna ũgitĩri. Na mwĩroreri wa Inoro TV, mũthenya wa rũciũ President William Ruto nĩ erĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩũka gũkũ, na thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ rĩu mararĩkĩrĩria. Tũrarĩ gũkũ mũthenya wa ira, tũronaga nĩ hĩndĩ marekĩraga mabati, gũkorwo gũkĩgathĩkwo waya nĩ ũndũ wa thitima. kana maũndũ matiganĩte megiĩ thitima na oro ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ gũgathĩkwo gwa kũrĩa andũ makaingĩrĩra na cingĩrĩro ciothe cia kĩharo gĩkĩ ciĩna maabithaa aingĩ mũno a ũgitĩri na oro ũndũ ũmwe na taũni ĩno na oro ũndũ ũmwe na rĩu kona itiganĩte iria igĩkĩingĩraga thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Wajir. Nĩ ũhoro twetereire mũno makĩria tuone mũthenya wa rũciũ ũgakorwo hana atĩa, ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto agakorwo akĩrekereria na thĩinĩ wa maya mothe. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa njake nene mũno, na oho nĩ tuonete maũndũ megiĩ thibitarĩ, nĩ tuonete maũndũ megiĩ barabara ciakĩtwo na gĩkĩro kĩnene, na oro ũndũ ũmwe na thukuru na aikari kuona nĩ makoragwo magĩtũngwo nĩ mathĩna ma maĩ magĩkorwo magĩakĩrwo ndobori na angĩ maĩ magagĩtambio thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Nĩ kũndũ kũgarũrũkĩte na njĩra nene mũno makĩria, ti Wajir ĩrĩa andũ moĩ hau kabere. Thaa ici ũguo no ũringithanie na taũni ta ya Murang'a, taũni ta ya Thika, taũni ta ya kũrĩa ũguo mwena wa Mwea kana kũrĩa ũguo mwena wa Embu. Nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno, na makauga atĩ maya mothe maramakenerera kuma rĩrĩa thirikari cia matũra ciaheirwo wĩyathi, na oro ũndũ ũmwe na thirikari gũtua itua atĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩtwara mambura mayo thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Reke nyambe ngũcokerie mwaro kũrĩa ũguo mwena wa studio, tũgũthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka gũkũ ũguo kaunti ĩno o tiga riũa gũkũ ndĩragĩkwĩra ciehanda thaa 7 mũndũ ũtamenyerete ndarakorwo akĩrwo nĩ mũndũ ekĩre ngobia kana hihi agĩkorwo agĩgĩthiĩ handũ hena kĩruru. Reke nyambe ngũcokerie mwaro tũgĩthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka gũkũ kaunti ya Wajir. Handũ-inĩ ha mũhũri wa mbica etagwo David Kabirũ, niĩ njĩtagwo Njenga Owaboi. Thengi mũno Njenga nĩ gũtũmenyithia meharĩria marathiĩ na mbere na Njenga na Kabirũ acio matũtarĩria matimenyerete riũa rĩu, koguo ngwĩhoka nĩ megũgĩetha tũkũbia wona marĩkia wĩra nĩgetha matigagĩcoke gũkũ makĩũnũkaga ngothi. Thirikari yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na ũkũria wa icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ gĩcigo ona kĩmwe gĩkwagararwo kana gũthutũkanio. Kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa ugĩte gũtwarwo kwa mambura ma Madaraka kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir rita rĩa mbere nĩ kĩonereria kũna gĩa bũrũri wĩhandĩte na thirikari ĩratambũra icigo ciothe cia bũrũri na gũtĩa mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Nchi yetu inasherehekea siku ya 63 ya madaraka tangu tulipojipatia uhuru kutokana na wabeberu ambao walitutawala zaidi ya miaka 60 tangu walipochukua usukani humu Kenya. Na tunashukuru kwa sababu wakati tunasherehekea hii siku uchumi wetu umeendelea kuimarika, hata kama kuna mawimbi ambayo yanajitokeza katika anga za kimataifa, hususan kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kule Mashariki ya Kati. Hii siku inasherekewa kwa mara ya kwanza katika eneo gatuzi la Wajir, na tumeona maendeleo makubwa sana kwa sababu ya hilo, kwa sababu Rais William Ruto aliahidi kuhakikisha kwamba maeneo yote yameweza kuwa na maendeleo sawia. Hii siku inatupatia mwafaka wa kuweza kutathmini yale ambayo yalikuwa ni maazimio na ndoto za mababu zetu ya kuunganisha nchi na kuhakikisha kwamba kuna maendeleo kote kote bila ya kuacha jamii. Kũngĩ nakuo kanitha wa Anglican nĩ ũratetia njokanĩrio cia gĩũteti iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ ateti rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũkoretwo ũkĩambatĩra o gwakĩa mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Mũthikabu wa Anglican thĩinĩ wa diocese ya Nyahururu Samson Gacathi augĩte mĩario mĩrũrũ ya ateti aya kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akĩũria atongoria kwĩhũga na mĩario ĩngĩcogera ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Peter Mwangi hena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gacathi orĩtie atongoria a kĩũteti kũnyihia mĩario ĩrĩa makoretwo makĩrekereria rĩera yaya gũcũgĩra ngũĩ bũrũri-inĩ. Oigĩte kanitha nĩ ũmakĩtio nĩ wongerereku wa ciĩko cia ateti gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na gũtuhũka mĩario ĩngĩcũgĩra ngahĩha. I wish to express concern over the growing culture of political hostility, insults, abusive language, and incitement that continues to characterize sections of our public discourse. We therefore call upon political leaders across the political divide to avoid inflammatory statements, personal attacks, and divisive rhetoric that may endanger peace and national cohesion. Oho no ahinyĩrĩirie ateti kwaga kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga nĩ ũgũthagathagia thayũ wa bũrũri. As a church, we reaffirm that every human being is created in the image of God and deserves dignity, fairness, and equal opportunity. I urge leaders at all levels to become agents of unity and reconciliation rather than promoters of division. Nawauliza, tafadhalini muombe viongozi wenu ili hata kama wanataka pesa wasiweke sisi sote kwa hatari. Na unajua ugonjwa ikifika itashika waliokuwemo na wasiokuwemo, wale wana support na wale ambao hawasupport. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Cathedral wa Nyahururu hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra makĩria ma athuri 1400 arĩa maingĩrĩte gĩkundi-inĩ gĩa kanitha ũcio gĩa Kama. Gacathi marĩ na atongoria angĩ mahinyĩrĩirie athuri kũiyũkia ithenya rĩao ta itugĩ nũmu cia mĩciĩ nĩguo kũheana mwerekero ũrĩa ũngĩteithia ona matũũra na bũrũri kũrũgama. The church must continue to rise, to raise men who shall stand for truth, integrity, justice, discipline and godliness. Athuri ũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria nĩ wa niĩ na nyũmba yakwa, niĩ na nyũmba yakwa, niĩ ndĩ mũthuri na nyũmba yakwa. Rĩu we wĩ mũthuri ũkĩinũka ũmenye we na nyũmba yaku, we nĩwe bũrũri ũrorete igũrũ, we nĩwe kanitha ũrorete igũrũ, we nĩwe rũrĩrĩ rũrorete igũrũ. Mũthuri nĩ leader, na leader mekaga maũndũ matatũ, nĩ inyuĩ mũheana direction cia maũndũ, nĩ inyuĩ mũrĩthondeka institutions iria igũkorwo ciĩ macinani kana cia kanitha kana cia maendeleo, na mũico nĩ inyuĩ mũgũthondeka culture kana ũtũũrĩre wa Holy Spirit. Tũthondeke the culture of discipline, the culture of the Holy Spirit. Na nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ kĩongo kĩngĩhetũka kĩ ngingo ĩngĩhetũka kĩongo. Koguo niĩ nĩ njũĩ mũtumia angĩnyihia mũciĩ naguo nĩ ũkwagĩra, na ũmũthĩ ũrĩa mweka mĩciĩ itũ ya Nyandarũa nĩ ĩkũrũgama. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Embu nakĩo nĩ kĩreganĩte na ikinya rĩa gwakwo gwa ceceni ya kũiga keheri-inĩ arwaru mũrimũ wa Ebola a bũrũri wa Amerika. Marauga thirikari ndĩharĩirie na ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũa na mũrimũ ũcio wa Ebola, na gũtacũkia ikinya ta rĩrĩ nĩ kũiga mũingĩ wa bũrũri hatĩka-inĩ. Marauga matingĩtĩkĩra ceceni ta ĩyo yakwo kaunti-inĩ ĩyo ya Embu. Dennis Fundi nĩ aratarĩria. Ira ivuvwa gucemania na aburanĩri a iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa DCP gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũtongoria wa kĩama kĩu ũreganĩte na muoroto wa gwakwo kwa ituo cia kũvurana na mũrimũ wa Ebola kaunti ya Embu ona kana kaunti iria ciingĩ. Ũtongoria wa kĩama kĩu ũtongoretwo nĩ mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkũnji ũkiuga gwĩtĩkĩria ũrigitani wa Ebola ndarĩ wa bũrũri nĩ kũiga ũgima wa mũingĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ thirikari nene na iria cia kaunti itirĩ na ũvoti wa kũvurana na mũrimũ ũcio. Ingĩenda kwĩra president andũ a Embu nĩ marega winde anaye mundu umwe aina covid kuma America umwinde guku Kenya na nĩ twauga nĩ twakerega biũ Ebola, andũ a Ebola na twarega ndeto ĩyo na twashtumu nginya nafasi ya ukorwa nundu wa collaboration ino president maina yo na governor no amecirie mainde nginya quarantine guku twauga turegua ndeto iyo. Guku kiama kia DCP gikivita kuvurana na waki wa itua icio kuvitukira bunge na njira iria ciingi. Mukunji ni ukanyiritie kiama kiu gitigakiraga ateti a mwena wa thirikari maragithiria itio uria wa president wa kana Uhuru Kenyatta. President Uhuru avewe gitio no acavire Kenya miaka 10 atiga Kenya ina thayu wa muthenya thaa ino turegua goons wa vandu maandamano magite very violent na Uhuru itharire maandamano kwae na mwende ya Uhuru matia violent ni kuonania tuthiite nthi indi ya President Ruto na andu aria mamwigite bakuvi na ni twakondemn ndeto iyo makiria na twauga ati tue ta andu a kiama kia DCP Embu County ni turungama kidete titwitikirana ivareva nini Kenya yetu ikorwe itai na andu a kumitetera. Mĩario ya Mukunji ĩkagwatwo mbaru nĩ atongoria arĩa engĩ a kĩama kĩa DCP arĩa mamenereretie ngavana Cecily Mbarire nĩ kĩrĩa maugĩte ithenya rĩa gũtungatĩra mũingĩ etonyetie ũtetire ũrĩa ũtaravecana ivonia cia mathĩna marĩa magomerete mũingĩ wa Embu. Angĩremwo nĩ kũrĩva nginya ndagĩtarĩ atä no kegua akĩra andũ tutamu ĩ ona tu andũ Embu twanga twĩarogete kwĩ mũva tutamu ũremwe nĩ kũrĩva mandagĩtarĩ ũcoke ũtwĩtie tutamu anekũũmĩrĩrĩtie atĩa njamini anewivinya ngavana. Tulenda kuvata iticio cionthe cia andu acio matararungama atongoria acio matararungama mwananchi wa Embu niguo atongoria mayava mambirie guciekerera immediately makivangaga na wananchi. Muko tayari? Makiria na ũguo nĩ maũrĩtie mũingĩ wa Embu kũgwata mbaru kĩama kĩa DCP makiuga nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrathikĩrĩria na kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ. Vandure va Inoro TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ Mbita Dennis Fundi. Thengi mũno Fundi nĩ riboti ĩyo. Tũkũmenyithie ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ ruonanĩtie wagagu kumana na kwambatĩra kwa namba cia arwaru a mũrimũ wa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa andũ makĩria ma 900 marekwĩrwo gũkorwo marorete mũrimũ ũcio, nao andũ 223 magakua. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WHO Tedros Ghebreyesus akĩaria thutha wa gũcera kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩhinyu ya gũtabania mathiko marĩa makua kumana na mũrimũ ũyũ wa Ebola, o hamwe na gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na ceceni cia keheri-inĩ cia kũigana nĩguo gũtangĩkĩra arĩa othe monekana na ndariri cia mũrimũ ũcio. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a Ndĩndĩ Nyoro akĩregana na rĩendekithia rĩa gwaka ceceni ya kũrigita arwaru a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene na ũrĩa thirikari yagĩrĩire kũgitĩra Akenya nĩ kũmeheria hakuhĩ na mũrimũ ũyũ. Kaimana. From Ebola can spread the virus further. While we grieve for those we have lost, we must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. So the US is many, many more times than our GDP. And we are here accepting money, 1 billion shillings, to expose Kenyans to Ebola. The government must be careful and must retrospect and must backtrack, because we must not accept that kind of experimentation. It will be too costly for our economy. It will be too costly for our lives. It will be too costly for Kenya. Na hiyo maneno, hakuna Mkenya hata moja nimeona, other than yule anafanyia serikali kazi. Hakuna Mkenya mmoja hivi nimeona anasema leta Ebola Kenya. Tukapata ikire ukinya hau tukinyete ndugathenge mitambo-inĩ ya Inooro TV mĩaraho ĩno. Wona twacokeria nĩtũkũmenyithia riboti makĩria iria tũkũharĩirie. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000, tũcerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tuma direct from Bagna Pesa link. Below 1K free. Kibandaski chai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyozi French fade punch free. Ukivuka tao salo za askari 30K 20 bob. School fees 50K 20 bob. Hardware 200K 20 bob. Gari kwa ya 700K bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Mucemanio riu ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turona gicenjia mutubeaga irio iratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbi citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu, na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds, irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice. Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial star 811 star 447 hash to get Usife Moyo as your skiza tune. Muthenya wa kerĩ tarĩki 26 mwaka ũyũ kwambĩrĩria 1:30 nginya 2:00 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIBS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Landu mendete shortcut muno nginya rĩrĩa marabindi ciana na nĩ ũru mũno mwana ũyũ wa 6 months to 1 year ũkorwo ũkĩmenya nda yake nĩ very sensitive. Rĩrĩ rĩkũragio na ndawa no irenge rĩtihũragwo ndawa, na nĩkĩo irenge rĩrĩega rĩkĩrĩo nĩ mwana nĩ tondũ rĩrĩ nĩ rĩhũrĩtwo ndawa. Ĩtwacokererie tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hena riboti haha ya kũmakania na ya ihoru. Gũkĩrĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Kang'ondo Nyangatĩ Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 gũtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ nguo. Aikari maugĩte nguo ĩraumĩte rũĩ-inĩ rwa Thiba na ĩramũkora mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa ĩratigire ya mũtarũranga nda, na thutha ũcio arakua agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Kangondo rĩu maraikara na wagagu kumana na tharĩkĩra ya nguo na ĩrĩa ĩrauma rũĩ-inĩ rwa Thiba na Nyamindi na kũmakora mĩciĩ-inĩ yao gũkũ mũndũrũme wa mĩaka 40 agĩtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ nguo ĩno. Kũringana na aikari mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩrĩo nguo ĩno ĩraingĩra mĩciĩ-inĩ na ĩgakũrayana na kũrĩa ĩratuĩka ya kũmatharĩkĩra. Mũndũ ũcio nĩ arũmĩtwo ũru mũno tondũ mara maruma acoka ararũmwo anga sijui nĩ pande ĩno ya kĩthũri-inĩ. Rĩu nĩ kuonania nguo ĩyo igego rĩayo ĩ rĩa ndĩ na rĩa kĩanda nĩ ricemanĩrie rĩa kĩanda rĩramũruta mara na rĩrĩ rĩa mwena rĩramũrũma. Rĩu nĩ tũkũria KWS gĩkĩ atĩrĩrĩ athuri aya tũtethererio nĩ atongoria tũnamo mĩrĩ maingĩ akorwo at least nĩ MP wa gwitũ maũima erwo akinye gatũra getagwo Kangondo. Ndĩrigua ngui igĩkũma ndauma nja ndĩramũrĩka ndĩrakora nĩ nguo ũcio arapacire ndĩramwĩtire ndĩramwĩra oke ũgu acemanie na nguo no kwa mũnyaka niĩ ndĩrarĩ na toci ĩrĩa ndĩrabũthagĩra ndĩramĩmũrĩka ĩrora no ũyũ ũngĩ wokĩte kũmĩkaba ate toci rĩu hau nĩho aracemanirie na mũtino ũcio wa nguo. Ĩĩ no njirie thirikari at least Kenya Wildlife yũke yoe indo ciao. Aikari magĩkaya kumana na tharĩkĩra ya nyamũ ici kuona atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa kerĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nguo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kuona atĩ mũndũ ũngĩ nake arahoneria nguraro njũru thibitarĩ-inĩ ya Mwea. Niĩ njĩtĩtwo ndĩ toro ngoka ngerwo my brother nĩ arũmwo nĩ nguo arũmwo nda arutwo mara arũmwo aba gĩkĩthũri ekĩrwo irima bo niĩ tũroka tũroka ta mũsamaria mwega aroka aratũhikĩria we ngari-inĩ tũramũtwara Kĩmbĩmbĩ kũmũtwara Kĩmbĩmbĩ rĩ ndagĩtarĩ cia Kĩmbĩmbĩ nĩ iramũcugurĩkĩire iramũbe first aid tũretia ĩtagwo atĩa ambulance tũ barabara-inĩ tũthiĩte ya Kĩrũgũya ĩ my brother ara arapasi rĩu ĩ KWS ĩ nĩ tũrenda Kiboto gitu tondu nyamu ici ni cia KWS ni itinoka umuthi turaigua cirona guku gatitika. Rĩu magĩikara na wagagu kuona atĩ nguo ici irauma njũĩ-inĩ cia Thiba na Nyamindi na kũmakora mĩciĩ-inĩ igacũngĩrĩria ikuũ hamwe na hathara nene. Aikari makĩgĩa na wagagu ona makĩria nĩ ũndũ wa ciana igĩthiĩ thukuru-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko magĩtarĩria maiya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici makĩria. KWS yũke ĩtũtethererie nĩguo nyamũ ĩno tũmĩrute gũkũ na nyamũ ĩno tĩ rita rĩa mbere kũ bĩndĩ yatũkorete ona gũkũ tĩ rita rĩa mbere abona gũ ciana itarĩ njiare na rĩu ĩtũkorete ona gũkũ ĩ mũtwĩre bũrĩa mũgũtũteithia andũ ma KWS na tondũ ĩratũrĩra mbembe ĩgeka atĩa na tũtirona mũndũ wa gũtũteithia. Makũrũmĩrwo mũndũ ũcio agakua nĩ nyamũ ya thirikari, nyamũ ĩyo ya thirikari yatongoria na mũrenda twĩke atĩ na atĩa na mũgokaga we wewe hatutaki mambo kama hiyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Aciari nao nĩ mathingatĩtwo kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao kuma marĩ anini na igũrũ rĩa ũguo arutani nao matume ndũgũ njega na arutwo nĩguo makamenyaga moritũ marĩa arutwo maratũngana namo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia mathukuru gũcinwo. William Wainaina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe aciari thukuru-inĩ wa Sharp Education Center mwena wa Kayole Nairobi makĩheo mataro megiĩ ũreri mwega na bata wa kũrũnga ciana ciao kuma o ũnini-inĩ wao. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndagĩtarĩ Paul Wanjohi ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa thukuru cia kĩndini na cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ maugĩte aciari nĩo marĩ na itemi inene rĩa kũrũnga ciana ciao nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko iria ikoretwo kuo cia arutwo gũcina mathukuru. Mũciari nĩwe mwarimũ wa mbere, mwana atanoka thukuru ũbatiĩ ũkorwo warĩirie mwana waku ũkamũhe mĩtugo mĩega, nake thukuru oka tũkamũheaga nginya toguo tugaga atĩrĩrĩ akaheagwo guidance ĩrĩa yagĩrĩire na akaheagwo counseling ĩrĩa ĩmũkoniĩ na nĩgetha ndakae kũgwa maũndũ-inĩ ta maya moru. Mĩikarĩre ĩno ya mũciĩ na mwana noho ĩgũthiĩ thukuru na ĩgũthiĩ mbere thukuru na mwena ũguo aikarĩte na nĩho mũciari nake arerwo aikara na mwana ũyũ wega ũmwarĩrie ũmenye thĩna umagĩra ha na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũnga mĩtugo ya ciana ici. Ihinda-inĩ o rĩu nacio bodi cia mathukuru nĩ cithingatĩtwo gũkoragwo irĩ maitho na arutani makĩũrio gũtumaga ndũgũ njega na arutwo na kũmarehe hakuhĩ nĩguo makahotaga kwĩitũrũra rĩrĩa maratũngana na moritũ o mothe mathukuru-inĩ. Arutani magerie magakoragwo makirehe ciana hakuhi nigetha ciana ikorwo cina challenge o iriku aitha ni cia mitugo kana ni uhoro wa kuremwo ni guthoma magaciteithagia no tutige kuonaga maundu maya makiumira. So wazazi tunafaa kuwa na hiyo jukumu ya kuongea na watoto wetu kila mara na mahali wako wanafaa kuwa wanafanyiwa pia counseling. Mateterithitie bata wa thukuru kwandandura nyumba cia arutwo gukoma hamwe na irathi niguo itwarane na mitaratara ya ugitiri na ĩrĩa yendekithĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Ona hena manyuo ya kũgitĩra mathukuru maitũ rĩ, nĩ tũrona atĩ nĩ tũkwenda kwandandũra dormitories iria ciĩkuo ona nginya irathi, ona tũkiugaga atĩ twĩna kanyamu kĩndũ tũngĩhota gũthoma nĩgetha rĩrĩ ona kũngiumĩra ũgwati ta ũyũ ciana citũ cihote kũra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo William Wainaina. Egimono William Wainaina nĩ riboti ĩyo. Mĩako ĩrĩa ĩrakwo thikũ ici no nginya ĩthingatithie na njĩra nene ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie, makĩria gũthikĩra ũhũthĩri wa maĩ na nginya thitima. Nĩ motaro maheanĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya mĩako nĩ ya mĩberethi ya maĩ Davis and Shatcliffe. Rĩrĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 80 ikiuga kuona mataũni-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mang'atheirwo nĩ mathĩna ma gũte maĩ ma gĩko, no mũhaka mĩtaratara mĩkinyanĩru yarĩrwo nĩ thirikari nene na nginya thirikari cia kaũntĩ. Na ningĩ ataramu a gĩkĩro kĩa igũrũ makorwo magĩkuruhanio harĩ waki ũrĩa ũrahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ĩta njĩra ya kwagĩrithia motungata makĩria. Kambuni ĩno nĩ ĩranĩire kũrutithania wĩra na honge ona aigithia. We are very clear to the fact that our future customer is going to be a digital customer. You know, remember the average age of the African continent is about 19, 20 years. And these people in 10 years will form the main market, the main decision makers in the market. And for an organization like that, like us now looking to go another 8 years and more, we have to. Na aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu Town maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa ciana ciao gũkorwo igĩka wega mathomo-inĩ thutha thukuru nyingĩ gũkorwo ikĩgacĩrithio ikĩro mwena ũcio. Maugĩte mathukuru maingĩ makoretwo matarĩ na rũgiri kana nginya thingo na nyingĩ nĩ cia ndoro, irathi itarĩ ndirica na imwe nĩ ikoretwo ikiura, makiuga mamwe no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia gĩthomo na thutha na njĩra nene. Wĩra wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kumana na mathukuru maingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu Town kũheo ũthiũ mwerũ, aciari rĩu nĩmatarĩirie mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo wa ikĩro cia mathomo kũgacĩra na ciana ciao gũkorwo cikĩandĩkithia maumĩrĩra mega mũgarũ na hau kabere. Tũraigua tũkenete mũno twĩ ta aciari thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Riara Primary na Riara Secondary, tondũ ciana citũ nginya nĩ ciraremetwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa environment ya thukuru, mũno mũno irathi ũrĩa cirahanaga. Rĩu ona ithuĩ tũgakena tũrĩ aciari nĩ ũgitĩri ũrĩa wĩ kũndũ kũu wa ciana citũ, na tũgakena mũno tũkona ona mathomo no marathio wega na mbere. Ona arutani mathukuru-inĩ maya maugĩte atĩ mathukuru maingĩ gũkorwo marĩ mathũkangu nĩ ũndũ ũrahutĩtie nginyagia meciria ma ciana cirĩ irathi-inĩ. Mũnene wake mũmbunge wa Kiambu Town Macua Waithaka augĩte atĩ ikinya rĩa gwĩkĩra thukuru ciothe cia mũthingi thingo rĩkoretwo rĩrongoreirie ũgitĩri wa ciana rĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Rĩu tũrenda tũroria mũhecimiwa witũ athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega araruta, na nĩ njũĩ macukuru ma Kiambu nĩ megũkorwo me macukuru mathaka na mena riri mũno, nayo performance ya ciana citũ ĩthiĩ igũrũ mũno. Ũrĩa tũrageria gwĩka gũkũ Kiambu nĩ atĩ mwana athiĩ thukuru hena kĩndũ gĩtagwo self esteem. Self esteem nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũrĩa gũthiĩ one harĩa arathomera, hakorwo harĩ handũ hega nĩendaga gĩthomo, agakomia gĩthomo, na koguo ithuĩ twoka thukuru tũrageria gwĩka kĩndũ tũreta comprehensive works. Tũtiroka tu tũgwaka irathi, tũroka tũkambĩrĩria thukuru yothe, okorwo tũgeka renovations, tũgekĩra kaburo, tũgekĩra rũthingo, tuka change the environment ya thukuru. Amu ciana nyingĩ nĩ cirakoragwo nja wa thukuru, ũndũ ũrĩa ũracigaga mogwati-inĩ maingĩ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Naguo mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio ũkorwo ũkĩhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, kuona mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio mwena wa Othaya hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũharĩirio nĩ Anthony Gĩtonga. Arigitani makiuga mĩrimũ ĩno nĩyo ĩreyumĩririe gatagatĩ ka andũ arĩa marathiĩte gwetha ũtungata ũyũ. Mũtabania wa mĩhang'o ĩno augĩte ngarama nene ya ũrigitani nĩyo ĩtũmĩte akinyũkie ikinya rĩrĩ rĩa gũtwara ũrigitani wa mũthemba ũyũ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ mwena ũcio wa Othaya. We have been encouraging our parents and our patients here to make sure that they avoid too much of those sugary drinks, too much of those starch. Sio kila time kukula mihogo na kukula ugali na kukula hizi zenye tunaita michele na nini. It's good to incorporate our food with protein, to incorporate our food with water, to incorporate our food with fruits, just to make sure that the body is nourished. Tugiagwo nĩ gĩthũri na ndona ndawa ciothe cia gĩthũri. Ĩndĩ nĩcio mũhuko. Rĩu ndainũka kũnyua. Ũguo hena ũtiganu mũnene mũno wa matukũ marĩa mangĩ mothe tuturaga na atongoria. Ũyũ nĩ atũtongoreria wega. Na experts a cancer, tuma na experts a ciana, pediatricians, gynecologists, urologists, oncologists, general physicians, na twauga na nĩtũkugĩte moke marore andũ na noguo magĩthiĩ na mbere na gwĩka. Na njuge ndakena mũno ndehete camp ĩno gũkũ gwitũ Othaya. Nĩ tuonete maita maingĩ mũno andũ aitũ matirĩ handũ hega. Ũrigitani nĩ ũgĩire goro mũno, ndawa nĩ igĩire goro mũno, na nĩkĩo rĩu andũ kĩũmbe ta Anthony Gĩtonga ngakĩyumĩria ngauga nĩ ngwetha arata, ngauga nĩ ngwetha resources tũrehe ndawa, na nĩtwakorwo tũkĩrigita makĩria ya andũ 1,000 arĩa mokire gũkũ kuma o kĩroko, monwo nĩ ndagĩtarĩ, nyuma na ndagĩtarĩ nyingĩ mũno ndehete kuma. Nĩguo gũteithĩrĩria atumia arĩa marwara mũrimũ wa meciria thutha wa gũtanahĩrwo na ciana, marigitari nĩ mathingatĩtwo kwaga kũmanyũrũragia rĩrĩa mekinyia gũkorwo makĩmatha ũteithio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa THLEP kĩnyitanĩire na atwarithia a mĩithikiri kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa makoretwo na mũthabara kuma mũciĩ wa Nairobi nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ gĩa 18.9 kĩa atumia arĩa magĩaga ciana bũrũri-inĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna wa meciria ũrĩa ũgũmagĩra atumia thutha wa kũheo mwana. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka atumia aya, gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a maithikiri makiuma Nairobi nginyagia Nyĩrĩ nĩguo gũthomithia marĩgĩtarĩ na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ. We can teach the medical fraternity just basic sign language, basic etiquette, so that we are able to make these spaces that our vulnerable people access for help a little bit more bearable. Gũthing'ĩrĩria thirikari ĩhote gũtuĩka more tolerant na marore atumia rĩrĩa marĩkia gũciara na rĩrĩa mararera matikamone tarĩ kũrega mararega kũruta wĩra wao wa ũreri. Na tugire ĩtagwo postpartum depression, na ĩngĩaga gũthondekwo nĩ thiaga ĩgakinya kinya hatua stage ĩtagwo postpartum psychosis, ĩrĩa ĩtũmaga mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa ciothe ohanda arĩrwaraga mũrimũ, no athire Mathare kana thibitarĩ ici cia mental health. Kũringana na atwarithia aya, mũrimũ ũyũ nĩ wagaga kũmenyeka makĩria rĩrĩa mũtumia arĩ na wathe, makĩendekithia mathibitarĩ gũkoragwo na mũndũ ũngĩhota gũtaũra thiomi. Situation ĩkoragwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ deaf, ruo rũrĩa rwa kũgĩa mwana ĩ, most likely we close our eyes rĩrĩa twĩna ruo rĩu, nĩ ahinga maitho, ndararia, arageria gũ push na tokorwo na ndaraba gũkorwo akĩ push. Ona angĩkorwo ena thĩna ũngĩ beyond, rĩmwe mandagĩtarĩ maitũ nĩ maremagwo nĩ kũmenya tondũ wa communication barriers. January ĩno nĩ twarucire mũtumia ũmwe, na ĩyo nĩyo ĩcũngĩrĩirie mũno gũtũma tũke this ride. No morĩtie thirikari kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. The time of clinics, when you're going for clinic and checkup, and you find that the facilities zenye tunaenda, they are not disability friendly. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Kuma Nyĩrĩ tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa makiri ma Kenya maraire magĩthĩa rwĩmbo, gũcemania na nginya kwaria na kũhũra biacara itũra-inĩ rĩa Tigoni gũkũ nĩ mwena wa Limuru, ndumo-inĩ ya Ngemi 6.0. Mambura maya makoretwo magĩtabanio marĩ ma kũrehe hamwe andũ ethĩ nĩguo makorwo magĩtũgĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kũrĩa matũgagĩria atungi na aini a nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ hamwe na arĩa maraciongerera cama na ũtaaramu wa kĩrĩu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ kuaraire thĩinĩ wa ndumo ĩyo, no ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Makiri ma andũ anyinyi maraire magĩthũngũtha na gũcemania gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũkawa-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Tigoni Limuru, ndumo-inĩ ya Ngemi 6.0. Nĩ mambura-inĩ maya andũ aya ethĩ manyitithanagio hamwe na kuonania iheo ciao ũtungi-inĩ wa nyĩmbo, biacara na hamwe na gwĩkenera. Ndumo ĩno ya Ngemi ĩkoretwo ĩgĩthaganio nĩguo gũtũgĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ na kũhũthĩka ta monanio ma mĩtugo, mĩhumbĩre na irio cia ũndũire, ona gũkorwo gũkũ nĩ mamatagia makĩria na gũtukania ũndũire na meciria ma kĩrĩu. Ngemi is not only a Kikuyu community. There are so many people here, from Kisii to Kalenjin to Coast to Kisumu. Nĩ ngeneirwo nĩ artist arĩa othe matũreheire, no Wacuka wa Mũcendo nĩ angenirie mũno. Nĩ mũinĩre na outfit yake o mũthĩ. Ũkĩra ayuthi atĩa hĩndĩ ĩrĩa Ngemi yabangwo? Hĩndĩ ĩrĩa yothe yabangwo magatuĩka a kwĩyumĩria mũno, mbeũ njĩthĩ makeyumĩria, matige gũikara mũciĩ. Kambuni ya Royal Media Services, Inooro TV na Citizen Digital ikĩhũthĩka gũtambia ngumo ya ndumo ĩno, kuona nĩ ĩtambũrũkĩte na kũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria marĩa maregariũra matũũra-inĩ. Leo ni siku yetu leo. Ũmũthĩ nĩithuĩ ona twagĩrĩrio ithuĩ nĩ tũracire mũthenya wa ũmũthĩ, koguo thank you mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ mwĩgakaraga Ngemi-inĩ thĩinĩ? Ngemi nĩ tũrĩaga irio cia Ũgĩkũyũ, tũkaendia maũndũ mothe ma Ũgĩkũyũ, tũkamenya origin ya Ũgĩkũyũ, irio iria ciothe twendete cia Ũgĩkũyũ. Na thĩinĩ wa Ngemi aini arĩa othe ũĩ mainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, tũkorwo na ũgũkũ kwa Ngemi, koguo never miss out. Ngemi yugagĩrwo mwana waciarwo na warĩkia gũka gũkũ thĩ, na ikaugĩrwo mũhotani wothe wĩkĩte wega, na kwoguo gũgĩkũngũĩrwo Ngemi 6.0 nĩ kuga nĩ maugĩirwo ngemi ya ũhotani na ngemi ya ũcamba. Na ndumo-inĩ ĩno nĩkuo mũmwo na andũ arĩa ethĩ matũnganaga magoka gũkũngũĩra oro ũndũ ũmwe na gũthondeka kĩng'otore, makĩmenyanaga na gũtũria ũndũire wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi mũno Charles, nĩ riboti nĩ kũroneka kũrarĩ na ndũhiũ na ndumo. Ĩ hihi wathambirie thimũ yaku rĩa mũico rĩ? Kũmĩthambia na maĩ kana narĩ kũmĩhura na sanitizer? Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ĩ hihi nĩ ũĩ, Winnie Kimani wa Mũngai nĩ arakũria kana nĩ ũĩ thimũ yaku nĩ ĩrĩ gĩko angĩkorwo ndũmĩthambagia gũkĩra kĩoro. Ĩ ya kũhihinya kana ĩ ya kũhutia gũtekũmakania nĩ ya inji cigana, thimũ kaingĩ ndiumaga guoko na nĩkĩo yetirwo ya guoko kana mobile. Matatũ-inĩ no thimũ, nyũmba-inĩ cia ihoero no thimũ, ũrĩrĩ no thimũ, riko na metha-inĩ no thimũ, mũndũ agĩthiĩ e wĩra-inĩ. Switching off your phone because someone is calling you live. Yeah, sure. Okay. Oh. Akĩrĩa, agĩkoma, thimũ ndĩmumaga ikuhĩ na ũguo kũmĩtua ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ hihi nĩ ũĩ ĩyo thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩingĩ o na gũkĩra kĩoro? Ici ti cia marimũ no nĩ ũhoro mũthuthurie, no gĩkĩrwo mũkonde nĩ ataaramu thĩ yothe. In fact, gĩko ĩkoragwo ikuĩte gĩko kĩingĩ maita 10 ma ũrĩa kĩoro gĩkoragwo. Ririkana kĩoro tũikaraga tũgĩthambagia hĩndĩ ciothe, no thimũ tũtimĩthambagia. Thimũ ĩhananagio na gathibũnji ũũ atĩ ĩthiaga ĩgĩtahaga gĩko na yaga gũthambio ĩgathiĩ na mbere na gũkomereria germs iria mũthia-inĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wehaka maguta ũgacoka ũkahutia thimũ yaku ũkaigĩrĩra ũthiũ-inĩ, nĩ ĩkoragwo ĩgĩkua gĩko kĩingĩ mũno, na gĩko-inĩ kĩu tũmĩtaga grease, nĩkuo germs cikaraga na iria ikosaga mĩrimũ kana irehage mĩrimũ. Ũthuthuria wonanĩtie mũndũ ahutagia ũthiũ wake maita 23 o ithaa, na ũguo ũgwati wa mĩrimũ ngũrani ũkoragwo mũkũrĩire maitho ona atekũmenya. Athiĩ wamĩigĩrĩra handũ yumaga hau ĩkuĩte germs, moko maitũ matambagia germs kuma mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, na tũikaraga tũkĩhutagia maitho rĩmwe na thimũ kana ũthiũ, na mĩrimũ mũno, mĩrimũ ya ngothi, cholera, typhoid, amoeba. Mũtugo wa gũkiragia ciana na thimũ ĩgĩko ũgĩkũmithio, kuona haha nĩho ciana imwe irutaga mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũkauma wĩra-inĩ ũgoka ũkanengera mwana thimũ, mwana ũcio akamba kũrĩa thimũ ĩyo, ũguo ararĩa thimũ ĩyo ĩna gĩko kĩingĩ mũno, koguo ahota kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo. Amwe mathiaga cioro cia gũikarĩra na thimũ, mũndũ arĩkia mĩhang'o yake agaita maĩ kana gũ flash, na haha tũtata tũtangĩoneka na maitho tũkombũka rĩera-inĩ na rĩngĩ tũkomba thimũ-inĩ, na twatukana na maguta na ũrugarĩ wa thimũ tũkerera na gũtuĩka ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ ũthiaga kĩoro ũkauma ũkaigĩrĩra thimũ ĩyo handũ o kũu kĩoro, ũkarĩkia kĩoro gĩaku ũgoka ũkeoga moko, thimũ ndũnamĩthambia, koguo yakua germs ciothe iria ciuma kĩoro-inĩ. Na kuona tũtingĩhota gwĩthema kũhutahutia thimũ, ataaramu mataraga mũndũ gũikara agĩthambagia thimũ yake nĩguo kũraga germs iria iciaranaga wega kumana na ũrugarĩ na maguta ma thimũ yaga gũthambio. Nĩ tũhũthagĩra kanyamũ getagwo ka wipe karĩa gakoragwo na alcohol content, gatambaya very soft, ũhake thamuni wega, yaruta mũhũyũ ũcio rĩ, ũ spread gatambaya-inĩ kau, ũmĩhure wega na ũhure cover ĩyo, ũguo nĩ ũgũkorwo woraga germs ciothe iria ingĩkorwo ciĩnyitĩrĩire thimũ-inĩ ĩyo. Rĩrĩa wanyita thimũ, rĩrĩa ũgwĩthamba moko wĩcirie kana nĩ ihinda rĩa kũmĩthambio nayo. Ataaramu ũndũ mathing'ĩrĩirie nĩ kwaga kũrĩa na thimũ kana kũiga thimũ metha igũrũ kana ha kũrĩrĩrwo. Ici cikio ndurumeni cionanagia cikuĩte gĩko kĩingĩ gũkĩra kĩoro na ta gĩkĩ, no tabarĩra-inĩ ya ĩ hihi nĩ ũĩ ũtaroĩ nĩamenya bata wa gũikara agĩthambagia thimũ yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia, and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Feel at home. Mzae, Kinoma. ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Shota, alo, ni mbaya. Eh? Dola ni vibe, kitu shwari, bidhaa bora kutoka Dola Group. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Mathenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shiks Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, Great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Haya, abu hinyita sellotape ĩno. Sellotape nayo nĩ yake kamomo gakwa. Githĩ ndiraiguire ũkĩra Prachi na aria wanyu atĩ ũroka Kithioko ũgũre broti igĩrĩ ũnyitithanie. Nĩguo ĩ, no kaĩ broti inyitithanagio na sellotape. Kũnyitithania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, oh! Nĩ atĩa ũngĩraiguire ngĩra Prachi na aria? Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center. Barabara cia kũingĩra kũu nĩ nywe. Title deed ciĩ ready. Kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100. Thogora nĩ 160,000. Ũngĩenda kuona broti ici, hũra thimũ namba 0704 000 111. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ wa bata na ũbatiĩ kũrorwo na njĩra ya mwanya na njĩhokeku. Celiscope Healthcare Kiambu Town tũkoragwo na motungata ma outpatient ta general consultation, lab test, physiotherapy, dental care, pharmacy services na special clinics cia diabetes na hypertension. Arigitani aitũ me tayarĩ gũgũthima, gũkũrigita na kũrũmĩrĩra kũhona gwaku. Tũcerere